Amukira ngeithio rege utuko ye wa tariki 5 mweri wa Januari mwaka wa 2024 mwihoko wakwa ni ati ni watidia thayo na igatho ni guthii na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Uyo ni Mutamburuko Wa Mohoro na igukorwo ngikumenyithia maria andiki aitu matinda magikumathira na gukuhaririria kahinda gatari kuraya no reke kwa ihinda riri twambe tumurike matemo ma mohoro. Mamwe maria tukuharirie. In the next few days, I am going to name the people who are frauding NHIF. Shiringi milioni 171 nicio ciugumitio ni mathibitari matiganite marihini ma kandi cia NHIF. Iramuria mwena mugima wa mwiri hamwe na mutwe ati gucunguruma icio ingi. Mwana wa miaka 10 gutharikirwo na kuragwo ni hiti itura-ini ria Kigwe Juja itiri ikoretwo ikiagagia aikari mwena uyu. Family ya Waruge gukirira igoti ria Kiambu ni gwikururia gwa cira uria Lawrence Waruge oragire andu 5 aria ni aciari ake muru wa nyina na andu angi eri itura-ini ria Karura. Na ciana igiri cia nyina umwe gukwira irima-ini ria gutega mai ma mwako itura-ini ria Anma Kiambu. Niwega rigi ni undu wa unyitaniri waku mutori witu na njira ya ciiko ni wagaki wa muthoni ritwa riakwa ni Mumbi wa Chege na riu tukiambiriria shiringi milioni 171 cia kigina kia NHIF nicio ciugumanitio ni mathibitari matiganite kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha. Thutha wa mathibitari 67 guthuthurio, mathibitari 27 nimo manyitikanite na mahitia ma kugumania besha kuhitukira njira mwanya mwanya, na Kumicha akiuga thibitari ici ni ciambite kuhingwo mihango ya gucokia besha iria cietwo igithiaga na mbere. Muthiaini wa mwaka muhituku mathibitari manane mamurikirwo makierikana gukorwo magumanĩtie kigina kia NHIF. Uthuthuria uria wambikirwo gatagati-ini ka mweri wa Januari na Dithemba riu ukionania hari mathibitari 67 maria mathuthuritio, mathibitari 27 nimo magumanĩtie besha ici ciringi milioni 171 ikierikana nicio ciurite. Ndumiriri iria irekereirio ni minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha yonanitie imwe cia njira iria mathibitari maya makoretwo makiya besha ici ni uhuthiri wa accounts ya NHIF iria ene matakoretwo makihuthira kuhenania gutabania motungata ma surgery a member a NHIF matekumenya gukiria motungata mamwe na maria mathibitari maya mabataire gutabania o muthenya gatagati ka mangi. Riboti ino no yugite kumwegwa kuria ungumania uyu wehereire mathibitari-ini ni hamwe na Nairobi, Meru, Nyahururu, Murang'a, Kerugoya, Makueni, Tharaka Nithi, Subukia, Nanyuki, Bungoma, Chuka na Machakos. Thibitari wa Beirut Pharmacy and Medical Center ni umwe wa mathibitari maria mamurikitwo ukirikana gukorwo ugumanĩtie shiringi milioni 16.3 hamwe na thibitari wa Amal uria urerikana ugumanĩtie shiringi milioni 11. Gukiri uguo kuringana na ndumiriri ya ministry ya ugima wa mwiri, thibitari iria ikuruhanitio na ugumanio yo ni hingitwo kwa ihinda mihango ya gucokia besha ici igithiaga na mbere. Na Kumicha ni erega kuhuria mathibitari ma andu kiumbe metheme kwambatiria marihi ma arwaru ma NHIF akiheana mukana wa kugweta mathibitari maria maratheremia ugumanio yo. Sasa nimesikia kuna binadamu kwa mahospitali huku private wakikatwa mkono inarudi inamea, anarudi tena anakatwa tena anakatwa mara ya tatu. Hao ni wafisadi. But I want to send a warning that anybody who is engaged in fraud, your days are numbered. And in the next few days, mimi siogopi. In the next few days, I am going to name the people who are frauding NHIF. Kwa sababu hatutaendelea kuongea pembeni, watu wanafikiria tunaosema tu. I am going to name them all the hospitals that have been getting money.
Na riu gukirite kieha na ihoru ituraini ria gwa Kigwe Juja kaunti-ini ya Kiambu thutha wa kahii ka miaka 10 gutharikirwo na kuragwo ni hiti iria ikoretwo ikiagagia andu mwena uyu. Aikari macakaite ati hiti riu irarara ikigamba utuko na kumagithia toro thengia ciiraniro kuma kuri ruhonge rwa kuramata nyamu cia githaka KWS kuheana kiiraniro gia kuhita hiti ici. Mwandiki witũ Matthew Ndung'u ni agwikinyitie haria kahii kau koragirwo na gutuhariria riboti ino. Wagagu no thiĩte na mbere na kugumira matura matiganite ma Juja thutha wa tharĩkĩra cia hiti guthi na mbere na kuongerereka iria ikoretwo ikirehe ikuũ cia andu na mahiũ. Ona mwaka ũtanakũra tharĩkĩra ici cia hiti nĩ irĩkĩtie gũcũngĩrĩria ikuũ gĩa kahĩĩ ka mĩaka 10 itũũra-inĩ rĩa gwa Kigwe, ũndũ ũrĩa wongereire guoya na kĩeha gatagatĩ ga aikari arĩa rĩu matarona toro wa muhiti irarara ikirimũtha mĩciĩ-inĩ yao. Ciahũrwo kuma mũrĩmo ũra iroka mũrĩmo ũyũ tũngĩũria thirikari ĩtũitĩre mĩtego gũkũ. Muthenya wa gatatũ nĩguo Dennis acemanirie na gĩkuũ gĩake mathaa-inĩ ma ũtukũ, we na tũhĩĩ twa rika rĩake makiuma gũthaka mũbira kũrĩa tharĩkĩirwo nĩ hiti arĩ mũrango-inĩ wa kũingĩra kwao, na thutha ũcio agĩkururio makĩria ma mita 300 na gũtamburĩrwo mathanja-inĩ. Ĩramũrĩa mwena mũgima wa mwĩrĩ hamwe na mũtwe atigwo icunguruma icio ingĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũtwĩkĩrĩte kĩeha mũno nĩ tondũ nĩ mwana mũnini wa mĩaka 10. Nĩ tũrageria gũcarania na hiti ĩyo na ona thutha wa gũikũrũkia mwana ũcio harĩa arathire kũmũhitha ithanja-inĩ turacokire kumikoroho. Sisi tunaona tu hiyo wanalegeza kamba, lakini sisi tumeshajipanga hiyo fisi lazima tutaiua tu. Muingi wa gwa Kigwe na Juja ũgĩthiaga na mbere na kũrakario nĩ kwĩgucia gwa thirikari harĩ kũhĩtana na hiti ici. Ũtongoria wa rũhonge rwa KWS ugĩte nĩ wĩhandĩte kũng'ethanĩra nacio makĩria ma hiti 20 ikinyitwo nĩ mĩtego ĩrĩa marĩkĩtie kwamba. Atongoria wathani wa matũra makĩhoya mũingĩ kũhorera na kũhe maabitha KWS kanya ga kũhĩtana nacio. Wale wazazi wakiweza kuungana kwa vikundi waweze kuwasindikiza wale watoto kwenda shule. Nao pia askari wetu wakiongeza na askari wengine watakuwa wakipiga doria katika sehemu tofauti tofauti. Ati nitukurumirira compensation ya mwana ucio na ndiramera ti uhoro wa mbeca tungikenerera gukorwo tukiona mbeca. Ithuĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩkorwo twĩna bata wakĩo mũno nĩ muoyo, no tondũ mwana nĩ arakuire nĩ tũkũrũmĩrĩra mbeca icio. Nĩ ndeto ĩrakarĩtie atongoria kĩũteti kuma gĩcigo mbunge kĩa Juja arĩa mokĩrĩire na gũteta nĩ tharĩkĩra na njũragano cia hiti. Mũmbunge George Koimbũri na MCA wa Wĩteithie Mwĩbĩri Ngũgĩ makĩhoya nĩ kwarĩria hiti ici cikaraga kũiriga mĩgũnda yao nĩguo kũgitĩra mĩoyo ya andũ makĩria rĩrĩ ciana iracoka thukuru kiumia twerekeire. Ciana citũ ciĩtĩkĩrio kũingĩraga mathukuru-inĩ thaa 2 gwakĩa nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa megũkorwo magĩthiĩ tene kwĩna ũgwati mũnene mũno wa kũrĩo nĩ hiti. KWS batiĩ rute wĩra wao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno, yongererwo andũ a kũruta wĩra thĩinĩ wa matũra maitũ nĩgetha ũhoro wa hiti wa gwĩka atĩ onokorwo nĩ ndege izi makorwo macio kũrezia masirehe gũkũ. Hii ni area Makwares. Kama vile mheshimiwa aliposema, Makware hapa ni mengi. Juja yote is dominated by Kwares. So there are these abandoned Kwares ambazo hazitumiki. Hizo fisi ndio zinakuwa na mashimo huko ambayo ni manyumba zao za kuishi. Ona thengia ya rũhonge rwa kũrĩna nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ KWS kwĩranĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũragwo nĩ hiti. Dennis aratereire muoyo wake mathanja-inĩ maya, aikari makĩhoka KWS nĩ kũhingia ciĩranĩro ciayo cia kũmagitĩra mwaka-inĩ ũyũ. Kuma itũũra-inĩ rĩa gwa Kigwe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u. Na rĩu famĩlĩ ya atigaire Nicholas Njoroge wa Ruge na Ann Wanjiku Njenga arĩa nĩ gatagatĩ ka andũ 5 arĩa mekũwagĩrwo kũragwo nĩ Lawrence wa Ruge mwaka-inĩ wa 2021 nĩ mokĩrire igoti rĩa Kiambu kũrĩa cira wa kũragwo kwa atano aya wahandirwo, makiuga cira ũyũ ũkoretwo ũgĩkũrurio na gũcenjio kwa majaji, ũndũ ũrĩa ũmatũrĩtie na ruo na kĩgirĩko kuona nĩ moete ihinda kĩhoto kĩao gĩgĩgathingatithio. Rĩu nĩ morĩtie mũcirithania mũnene Martha Koome kũingĩrĩra cira ũyũ kuona matiũĩ gĩtũmi gĩa cira ũyũ gwĩkururia ihinda-inĩ rĩa mĩaka 3 thengia ya mwĩkũĩrwo wa njũragano ici gũkorwo arĩ o rũmande. Wangũi wa Mũirũrĩ na riboti ĩno.
Nĩ mĩaka ĩtatũ ĩrĩkĩtie kũinĩkĩrĩra thutha wa njũragano ya andũ 5 a nyũmba ĩmwe yahanĩka itũũra-inĩ rĩa Karura, Kĩamba, kaunti-inĩ ya Kiambu, ĩrĩa yatabanirio nĩ Lawrence Waruge, na nginyagia rĩu cira ũrĩa wahandirwo igoti-inĩ rĩa Kiambu ndũrĩ watuithanio. Kũrĩ Januari ya tarĩki 5 mwaka wa 2021 nĩguo Lawrence Waruge ekuagĩrwo oragire aciari ake Nicholas Njoroge Waruge na Anne Wanjikũ Njenga Njoroge, mũrũ wa nyina Christian Njenga, Maxwell Njenga na mũruti wa wĩra James Kenyanjui, na thutha ũcio Waruge agĩikio ngono na nginyagia ũmũthĩ atũire rũmande. Kũrũmĩrĩra gwĩkururia gwa cira ũyũ kuma rĩrĩa wambĩkirwo igoti-inĩ rĩa Kiambu nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte bamĩrĩ ĩno ya Waruge na Njenga kwĩyumĩria na gũteta nĩ gwĩkururia gũkũ. Tũtirĩ akenu tondũ cira ũyũ nĩ wĩgucĩtie mũno, tondũ rĩu ũthiĩte mĩaka 3, wahingia mĩaka 3 ũmũthĩ kuma rĩrĩa gĩko kĩu gĩagĩkĩkire, na tũtionete progress ĩratũkenia, tondũ cira ũyũ nĩ ũthiĩte through majaji mana gũkinya ũmũthĩ, no na thaa ici tũĩ nĩ jaji ũrĩkũ ũgũcoka oneo cira ũyũ. Bamĩrĩ ĩno yugĩte cira ũyũ ũkoretwo na acirithania matiganĩte, ũgatĩrĩrio mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa matamenyaga ona mũtaratara ũrĩa ũrũmagĩrĩrwo, na nginyagia mageria ma mawakiri ao magwetha ũrĩa cira ũyũ ũgũtuithanio makoretwo makĩringa ihiga. Mawakiri ao rĩu makiuga o marenda tu bamĩrĩ ĩno yone kĩhoto kĩao. Our lawyers have written letters to the principal judge, the head of station Kiambu Court and the office of the Ombudsman complaining about the delays, but we have not received any reasonable relief. The delay has caused the family a lot of anguish, and they are now beginning to question whether the judiciary as a system is truly working. Gũkĩrĩ ũguo bamĩrĩ ĩno nĩ morĩtie mũcirithania mũnene Martha Koome kũingĩrĩra ndeto ĩno na cira ũyũ ũthikĩrĩrio na ũtuithanio, kuona nĩ maikarĩte ihinda iraya marĩ o nduma-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte gũikara magĩtangĩkaga na ngoro ciao gũthiĩ na mbere na kũinama na kũgirĩka. We petition the Chief Justice of Kenya, Honorable Lady Justice Martha Koome, to prioritize this case and expedite the legal process. Justice delayed is justice denied, and our family deserves closure. We do hope and pray that she actually comes in to resolve these matters that is happening in Kiambu Court. Na kuona mũirĩtu ũrĩa werĩkanaga marĩ ndũgũ na Waruge, onake nĩ aikĩtio ngono thutha wa njũragano ĩno na agĩcoka kũrekererio, bamĩrĩ ĩno yugĩte mũirĩtu ũyũ rĩu arĩ mwena wa thitango na cira ũyũ ũgĩthikĩrĩrio agakorwo arĩ mũira. Na mũirĩtu ũcio nĩwe wateithĩtie kũgũra indo iria Lawrence ahũthĩrĩte, no thutha-inĩ nĩetĩkĩrire gũkorwo nĩagũka mwena wa cira wa prosecution nĩgetha atuĩke witness wa kũhota kuga ũrĩa gwathire na mbere. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, twĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩkĩria oro hanini, tũracokereria na riboti makĩria kahinda gatarĩ kũraya. Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. Start Time Sports. Beyond passion. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha.
Reu no ihotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno. Ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 uthie nginya ngiri imwe. Tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako uyu ni muhitukirie BCLB na nduthikirite guthako ni mundu wa thĩ wa mĩaka 18. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Na mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa ũrĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere. Senator wa kaunti ya Busia Okia Omtata nĩ orĩtie President William Ruto gũcũnga mũhera kũrĩ rũhonge rwa ũcirithania thutha wa mĩario yake ya gũkuruhania rũhonge rũrũ na ungumania. Rĩu Omtata akiuga mĩario ya president nĩ ya kũnyarara na kwagĩra gĩtĩo wĩyathi wa magoti, na kũringana nake nĩ mũtino mũtongoria wa bũrũri kwagĩra kĩene honge iria ciũmbĩtwo gĩgatiba na iria ehĩtire kũgitĩra na rũhiũ rwa wathani, kũrĩa mĩario yake witũ bataro wa mwe na njĩra nene tabarĩra cia ũthii wa na mbere na wazuie HIF nusu hiyo haiwezi kuendelea. Mĩario ya President Ruto ĩgathiĩ na mbere kũgucĩrĩria ũregani na njĩra nene. Ũmũthĩ Senator wa Busia Okia Omtata agĩitĩka kũmenereria uge wa President. Since the independent judiciary in Kenya is under attack by the Kenya Kwanza government, I am sure that the next target will be our free press. The president is on a fool's errand if he thinks that he can intimidate Kenyans and undermine the rule of law. Kũringana na Omtata gũtirĩ wĩira o wothe president arĩ naguo wa kuonania ungumania wa acirithania ona kana mawakiri, na ũguo ndarĩ na kĩhoto o gĩothe gĩa gũkũmithia rũhonge rũrũ na ndeto cia mũhuhu. His Excellency President William guided and without a Bana. Kama mieli atogiona kona
Angalia watu wako wenye walikupigia kura. Omutata uria ukoretwo aritari-ini ria mbere hari kwandikithia macira igoti-ini na kuhota thirikari matui-ini mamwe akaregana na uge o wothe wa kuonania ati kuri na acirithania na mawakiri makoretwo makirutithania wira niguo gukinyaniria matua ma kugwithia tabarira cia thirikari. I take this opportunity to state categorically that I have not bribed any judge, neither am I contemplating doing so. Are bribed, not so morally depraved that I can do so. I look him straight in the eye and challenge him on imperialist development agenda for the country. Haduini Kameme TV retora kwa Bataro wa Mwagi. Na gukirete keha itura-ini ria Anma Gitamayo kaunti-ini ya Kiambu ni gukua gwa ciana igiri cia tuhe iria ni cia nyina umwe thutha wa kugwa irima-ini ria mai riejetwo mugunda-ini umwe gutega mai ma mwako. Eria ya aria ni Alvin Mwagi wa miaka 6 na Brandon Gero wa miaka 8 kuratwika mauma ciana ithatu mihang'o-ini ya kunango riria umwe agwire na makigeria kumuhonokia ucio ungi ahorokera no wa gatatu ahanyuka gwetha uteithio. Irima riri rirerikana riejetwo ririria gutega mai ma mwako uria uratwarithia najira irima ria onjoria ake rejete ria gutega mai ni undu wa gwaka perimeter wall na kwa mutino twahota gute ciana igiri mwana umwe wa miaka 6 no ucio ungi wa miaka 8 twita family twina ruo ruingi muno na no hoe ta andu a family kambuni ino kono ihote ku respond ona one mari ciana uria mangihota gututeithiriria iguru ciana icio. Ningi ni kuri watho ungienja irima ni ubati kuiriga mungirora guku guothe ti kuiriga kuri huthira andu kugera mugunda uratura wina kahua riu ni kugura uragurirwo na kambuni iyo turaigwira ita Brista no uria tuona ni tuona ndiri under control to mabitie project matigite kwi open yo marima maria mothe mangituika ni mekwenja no nginyagia magitirwo na mekugitirwo na kumairigiceria na mangeremwo ni uguo ni tukuma force mathike marima macio me mothe. Aciari ni mathiete mawira ciana cie micii tutiroi horo wa marima ta ma meguku riu na ciana ni guthaka ciguthakaga ingi citumitwo ciuke ciethengo ni aciari tondu makiri mawira riu twaracoka kuigwa riboti twi micii tukerwo hena ciana cioneka cigwite ha irima of which ni irima tutoe ni ririku riu ithuĩ ihoya ritu twita aciari na ikaria guku Gitamayo kira tungihoya ni ene mugunda uyu magerie kuiriga tondu to mwana tu ona mundu mugima ni ekuhetukira hau na ni ekugwa no cio ni ugwati. Ni riboti yake ha muno makiria. Na riu gikundi kia mbere kia agendi akuma nja wa bururi kiria gitanahuthira visa kurumirira riathani ria President William Ruto nigikinyire guku bururi-ini. Akiaria thutha wa kwamukira agendi aya, mwandiki mukaru wa motungata ma ugendi Julius Bitok ni ateteire thirikari kumana na ikinya riri akiuga ni riguteithiriria hari kuhingura bururi. Kimani wa Ngujiri na riboti ino. Kiharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA gũkũ Nairobi nĩkuo kuma gĩcukĩro kĩa gĩkundi kĩa mbere kĩa agendi arĩa maingĩrire bũrũri-inĩ matakũhũthĩra visa na mamũkĩrirwo nĩ maabitha ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ arĩa nĩ hamwe na mwandĩki mũkaru wa ũtungata wa ũgendi Julius Bitok. Mubango uyu wa agendi kuingira bũrũri-inĩ matagũbatara visa wanĩrĩirwo nĩ President William Ruto mũthenya wa Jamhuri mwaka mũthiru, na tarĩki 2 mweri ũyũ thirikari nĩ ĩracabithirie mogarũrũku ma mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga harĩ ũgendi ũyũ nĩguo kũgathĩka watho-inĩ rĩathani rĩa President. Bitok akiuga atĩ rĩu mũtambo wa ETA nĩguo ũrĩhũthĩkaga mũndũ akĩenda kwĩyandĩkithia gũka gũkũ bũrũri-inĩ. It shall no longer be necessary for any person from any corner of the globe to carry the burden of applying for a visa to come to Kenya. The visa-free regime
that was directed by His Excellency has been replaced by what we call ETA, Electronic Travel Authorization. No mutaratara uyu mweru ukoretwo ututhurite ciuria nyingi cia kana bururi-ini ukuigwo hatikaini ya kiugitiri, na Bitoka ugite ati mbere ya kwambiriria mubango uyu wothe anyitite mina honge ciothe cia thirikari iria cirakuruhana na ugitiri wa bururi ni maraneirie niguo kurora kuria kungikorwo kuri na mianya ya kuhagura ugitiri wa bururi. This system, the one that has security been are the of all our ancestral task of welcoming humanity home. Initially, we have been receiving about 2 million tourists per year, but we believe that with this new policy shift, we are expecting the numbers to double to over 5 million per year. When you look at the impact of this policy, you realize that we are going to be collecting, or rather we are going to get trillion. Actually stipulate grow, we shall be able to get equivalent amount or even more from ETA than what we used to get on e-visa. So I want to say that in terms of revenue, I think we are in a better position with ETA than we were with e-visa. Na tugithie na mbere kiwa barabara ya Ndonyo guthie ihithe makiuga no mitangiko mitherie koretwo ikimagereria kuona yatigirwo na marima hamwe na ihuba cia tiri. Aikari maugite ihinda-ini riri kwina mbura, barabara ino ndiragereka na mihang'o ya gukinyia indo na irio cia thoko-ini ya Ndonyo ni ithararite biu. Ni mendekithitie thirikari